Kiama kia Amani National Congress kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi na riu kiri rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza riu ni kihandite ahuraniri iturwa itiganite kaunti-ini ya Murang'a. O ni kurumirira kiria mwandiki mukaru kiama-ini giki Simon Gikuru etete uiguano wa ciama iria ciothe ciri rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Akiaria ari mwena wa Murang'a hindi ya mucemanio na aria othe marahuranira iturwa itiganite kaunti-ini ino, Gikuru augite magukorwo makiheana tigiti wa wamurani kuri ahuraniri matiganite thengia wa gukorwo mari rungu rwa ivuri rimwe. Ni tukoretwo tukiaraniria thiini wa Kenya Kwanza, tukaranaria turia atongoria ANC, UDA, Ford Kenya, na turarikanira ati tondu turenda kugia na ciama cine hinya thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza, okiama nigi kurugamia aspirants kana ahuraniri iturwa thiini wa ward ciothe, constituency ciothe. Kaunti-ini ya Murang'a kiama kia ANC gikarugamia Ndagitari Mike Gatogo kuhitanira giturwa kia ugavana. Ciaca cia guku Murang'a tutirenda cikorwo ni cia andu eri atatu matariuragio ciuria, na ni undu cio tukihingurite tuhingurwo mieke teno nigetha o mundu uria ukuigwa ena wendi oke nigetha arugame. Amemba magitariria ati ikinya riri ritacukitio ni kiama kiu ni ria bata kuona ni riramahe mweke wa kuonania uhoti wao wa kiuteti kuri muingi. Wa mbere ni gucokeria kiama kia ANC ngatho ni gutunyitira matunyitirire ginya haha turi, na njuge ni tuthiete kuraihu ta kiama na ni tuguthi na mbere kuruta wira hamwe nao, na njokerie Secretary General ngatho nyingi muno ni ku encourage tue ta mbeũ njithi turugame na kiama giki tukigarantwo ni tugukorwo kwina fair elections. Njoke Secretary General ndimucokerie ngatho ni tondu na ithuĩ ni encourage atumia na agatunyita guoko, na ni tuwi thiini wa Mount Kenya kana thiini wa Murang'a County ni tugukorwo na iturwa nyingi cia ANC. Wakiigua kamuhua ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magoro, ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.